Nĩ mĩeri ĩngĩ ya gweterera nĩguo kuona kana riendekithia rĩa watho wa uiganania nĩ rĩahitukio nĩ mbunge ya bũrũri thutha wa gĩikaro kĩa mbunge ũmũthĩ gwĩtĩkĩrania gĩathĩ gĩkĩ kĩarĩrwo mweri wa ĩrĩ mwaka ũkite, kuona atĩ mũigana wa ambunge aria megwikinyĩtie ũmũthĩ ndũngĩiganĩire guikia kura ĩyo. I am seeking your indulgence. Even if suspending the House for 10 minutes, Mr. Speaker, so that we can fill this place, Mr. Speaker, let us dispense off with this bill today, Mr. Speaker, and let the 33 come here. If it is defeated by vote, that is up to them. Muigana wa ambunge gĩikaro-inĩ gĩkĩ uma 212 no kũrabatarania ambunge 233 gũikĩria ndereti ĩno kura. 233 members must be present. Mr. Speaker, it doesn't require a rocket science that we are not 233. And as a leader of majority and as a mover of this bill, I don't want history to judge me harshly. Mweri-inĩ wa kerĩ gũtanyĩtwo gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩgakorwo gĩkinyanĩirie ũndũ ũrĩa ũkaheana kĩharo kĩaraganu gĩa gũtabania gĩthurano kĩu. Ndereti ĩno ĩngĩtabanirio gũtarĩ na mũigana ũrĩa wagĩrĩire wa ambunge na yage kũhĩtũkio ũngĩgacabithio rĩngĩ mweri wa gatandatũ mwaka ũkite. We will risk losing the bill. Mr. Speaker, it will therefore imply that the bill has to be republished again in the next session, wait 14 days plus 90 days, which are for maturity period, and fresh public participation. Ambunge matiganĩte nĩ metĩkĩranirie na riendekithia rĩa Duale makĩhoka gũgakorwo na namba cia kũigana hĩndĩ ĩyo ya gũikia kura ya kinya. So, Mr. Speaker, we are 349 members. If each one of us lobbies even 2 or 3 members, the ladies who are here, will achieve 290 members or even 300 members. It is possible that this bill, because it's a constitutional mandate, can be passed by more than 300 members. Akati kwa sababu tunasongesha sio kuangusha. Tujadiliane kama watu wa tumbo moja. Tujadiliane kama watu tunapendana. Ili mnaona, Mr. Speaker, kuna njia kidogo tu ninaona kuna tatizo. And I want to say that I personally support the bill, but let us do it the proper way. My fear is that the leader of majority may not have looked at the standing orders properly and he may end up killing the bill. That's all I want to say. Thank you. Orĩngĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga auma gĩikaro-inĩ gĩkĩ kwĩrorera ũrĩa ambunge megũtwarithagia na mbere ndereti ĩno, no kũrĩ andũ amwe nĩ gũtongoria mwaho wake gũikĩria kura riendekithia rĩrĩ. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka onake auma kuo. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.